Gwa kahinda ga thikũ ithatũ rĩu, aciari na aikari a matũra ma Kĩangũnyi, Kangema na Wĩthaga makoretwo mambĩte kambĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Mũkũngaĩ, ndurumo-inĩ ĩno yũĩkaine ta Kĩaihũ. Makoretwo magĩcaria mĩĩrĩ ya arutwo atatũ a thukuru wa mũthingi wa Wĩthaga arĩa magũire haha mũthenya wa Kiumia rĩrĩa mokĩte gũthambĩra. Tukĩmũgeterera ndokire, gũgĩtuka ndokire, tũgĩciria hihi egũthiĩte gũcerera andũ angĩ, makĩrwo marare tondũ nĩ kũnene, magagĩũka rũci magĩthiĩ thukuru, nginya rũcinĩ ndanakoroka. Na niĩ tondũ ndĩrathiaga kĩbarũa-rĩ, o kũrĩa Koimbu Boys Secondary School-rĩ, na ndĩrathiĩ nĩkuo ndĩrahũragĩrwo thimũ, ndĩroimire kuo rũcinĩ, ndĩrerwo nĩ honeka nguo cia ciana iria ciacabĩraga. Moses Mwangi wa mĩaka 13, Michael Gĩkandu wa mĩaka 11 na Elvis Irũngũ wa mĩaka 11 mararĩ a kĩrathi gĩa gatandatũ thukuru-inĩ wa Wĩthaga. Mĩĩrĩ ya Mwangi na Gĩkandu nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo nĩ aikari, gũkũ mwĩrĩ wa Elvis Irũngũ Macharia ũgĩthiĩ na mbere gũcaranio naguo. Ira twatinda rũĩ-inĩ rũrũ tũgĩetha kamwana kamwe gaitũ kagĩte, nĩ tũrarutire kamwe, twagwĩte tũrĩ twana tũtatũ, rĩu nĩ tũtigarĩtie kamwe. Mũtino ũcio nĩ ũtigĩte aikari na kĩeha kĩnene, makĩhoya kũirigĩrwo kwa ndurumo ĩno kana kũrutwo kwa mũkana wa kũgiria mũingĩ hakuhĩ nayo, kuona kũrĩa andũ maumaga kũraya gwĩthambĩra ho, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Na tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno kuma thikũ icio ithatũ, tondũ tũrokaga gũkũ rũcinĩ, ona kũrĩa tũtindaga gũkũ na tũtirĩaga. Rĩu tuoria andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie ũrĩa tũkuona kana gaka gaitũ. Tũrĩa makua andũ a Wĩthaga nĩ ũndũ wa ciana citũ ithatũ gũtwarwo nĩ rũĩ, ciũkĩte gũthambĩra na nĩ ciarĩ nginya kanitha no magĩtahwo nĩ ngoma. Rĩu ithuĩ twamwĩhoya andũ a mwendi mwega mũtũrutĩre ũcio ona ũmwe ũrĩa meire rũĩ. Mweno nĩyo ĩraninire mĩoyo ya ciana ithatũ cia thukuru wa mũthingi wa Wĩthaga, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na kĩmako kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wĩthaga Kĩharũ, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.